como é aí, não haré vi que goria que está aí de atrás. We mwega mwiroreri wa Charles Kamondo official hari hoze urakinjirorera ukiri ndirakunyita ũgeni na ngakwĩhoya tu na njĩra nene ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwa erĩ nĩaga rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku anjia na kiugo skiza rũmanĩrĩrie na kodi 7391553 7391553 na nĩ ũgũkorwo wĩgwatĩire rwĩmbo rũrũ kana wĩgwatĩire ringitoni ya rwĩmbo rũrũ erĩ nĩaga rũrĩrage erĩ nĩaga mũno na ngai witũ akũrathime mũno na ũkorwo ũnyitĩrĩire ndĩonagĩre mĩgariũrĩre God bless you.